Ngĩrwo we tiga ũrimũ nĩ wingĩre harĩa tũthiĩ nguonie. Ũguo tũthakaga na cua, no rĩu niĩ ndikĩũĩ cua nĩ ndũĩ. Ndiakĩũĩ Oh. Ndiũĩ cua nĩ ndũĩ. Ĩyo nguo yatarũrwo, ngĩrwo We. geria warie. Ndatarũrĩrwo nguo Simon, rĩu ndatigwo ũguo. Mũndũ angũithia thĩ, na tondũ haha hena kahiũ rĩ, rĩu rĩu rĩro wa sex worker, haha hena kahiũ. Ngĩũria Ngai mwathani, tarĩ magerio marĩkũ baba? Mũndũ ndagũithio kĩwanja. We. Ndarĩpwo rĩu kĩa hinya haha hatirĩ ũndũ ũngĩ arĩkia mwenzake nake oka. Ngĩũria Ngai baba ndũrĩte ngũhoete mwathani kĩ ũtangĩndũmĩra njĩra ĩrĩa ingĩhota kuma wĩra-inĩ ũrĩkũ Ũyũ. tondũ wĩra ũyũ wĩ challenges nyingĩ na njũru. Nĩndamũgeithia eroreri aitũ nĩ mwageithĩka. Niĩ ndĩ mwega mũno, njĩtagwo Simon K. Karibuni sana ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire. Mwaka mwerũ nĩ njũĩ nĩ ũramũtwara wega na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka maũndũ manene tondũ etagwo Ngai. Ũguo ndũgakue ngoro na angĩkorwo mwaka ũcio ũngĩ nĩ kũrathũkire, mwaka ũyũ nĩ njũĩ Ngai e hamwe nawe. Wega no kwĩrathĩra maũndũ mega na kũ declare maũndũ mega. So, karibuni sana ngwĩre maũndũ maigana ũna. Wa mbere, ndĩna mburoti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na rĩu ndirona ndigĩtie tũburoti tũingĩ tũrĩa ndĩrakwĩrĩte twĩ harĩa rami-inĩ tũtũ ndĩrakwendagĩria 180,000 wĩhĩke na ihenya. Last year no korwo ndũnakĩona chance ya kũgĩa na gaburoti gũra rĩu mũrata wakwa. Kwanza icio ciĩ rami-inĩ icio, he mburoti ndirikanaga twendirie ciĩ handũ rami-inĩ twendagia 150,000 na he mũtumia wanjĩrire nĩ akwenda kwendia mburoti ĩyo. Twathiĩ tweka research twaigua ũrĩa mburoti ciaumaga hau, ciaumaga 450 na no aigua agũrĩte 150 ona kũu hĩ niĩ ona no kũmaka ndamakire, agĩkĩendia na akĩhota gũkwamũka gathĩna-inĩ karĩa arĩ nako. Ũguo rĩu ta ici ndĩrakwĩra ciĩ rami-inĩ, Garissa Road ciĩ rami-inĩ, ciĩ rami-inĩ nĩ mburoti cigũkũra na rĩti nene mũno, na hau hena taũni ĩ hau, ũguo nĩ handũ ũngĩgũra wenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia ha gũikara, you can do that, na no ciringi 180,000. Na oho ũngĩenda kũrĩha na thirĩ cigũka 200,000, ũigĩrĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho nĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrabatara mũgũnda ĩka ĩmwe, na hau kĩanda twĩna handũ tũrendia mũgũnda ĩka ĩmwe, na to ĩka ĩmwe ĩho hena mũgũnda we ũngĩenda ĩka ĩmwe, ũngĩenda nuthu, ĩka ĩmwe nĩ ciringi 700,000, na hihi ũngĩkĩhũra thimũ no tũkĩarie nĩguo ũngĩkĩhũra thimũ no twarie ũtinĩrio kĩndũ kĩnini, wenda nuthu nĩ ũgũtinĩrio nuthu, na kũu nĩ kwega, no ũrĩme, no ũhande, no ũige mbũri, nĩ kwega mũno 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 mũno. Ũguo ũngĩkorwo no wende kũrĩma, hũra thimũ ĩyo 0715 99 99 09. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania twĩ January wĩ hau we na nĩ wendaga hihi gũthoma ũhoro wĩgiĩ video shooting, video editing, film production, graphic design, ehe, DJing, no wende gũtuĩka DJ, no wende gũthoma maũndũ megiĩ animations, IT, ndakwĩrire gũkũ nĩkuo ũngĩona the best, the best, tondũ ngwĩraga ithuĩ kĩrĩa twĩkaga tũmĩkaga sure nĩ tweka kĩndũ gĩtagwo hands on training, atĩ mwarimũ ena student hau aramuonia maũndũ mothe ũrĩa mahana, akamũhe skills wega practical, twĩkaga maũndũ mothe practically. Ũguo ũngĩkorwo hihi wĩna mwana waku wĩ hau, wĩna mwana wa sister yaku, wa brother yaku, wĩna cousin yaku, mũrehe gũkũ tũmuonie maũndũ maya. Na ndĩmwĩraga ta rĩu maũndũ maya megiĩ film, video, digital marketing, digital journalism, maũndũ macio mothe they are very marketable right now. Nĩ ũru mũno ma ũkorwo mwana waku arĩkirie thukuru aikarĩte o hau atĩ ndũmenyaga kothi ĩrĩa ũkamũtwara, Na twĩ haha ũndũ tũngĩmuonia oke athome na mĩeri 3, mĩeri 5, mwaka ũmwe, na mũndũ ũcio akorwo akĩani mbeca ciake. Karĩa andũ aigana twathomithirie gũkũ ona rĩrĩa tũtatangathaga, and right now they are making good money. Angĩona nĩ magũrire ngari ciao nĩ mekuaga, na ndiramũhe stories za jaba, na waambie ukweli kabisa, because maya nĩ maũndũ mekuo, marĩa mekuo, marĩa mararĩa thaa ici. Ũguo rĩ, rehei andũ anyu gũkũ, rehei ciana cianyu gũkũ, arĩkia tũkamũhe certificate, enda gwĩka diploma no ku enroll, ku enroll for diploma. Ciana iria cirarĩkirie thukuru form 4 simuwalete huku tuwafundishe hizi vitu. Ona angĩgĩũka athome gũkũ kũhũra mbica, athiĩ campus akambĩrĩria side hustle ya kũhũraga andũ mbica, akathũkũmaga na njĩra ĩyo kahena thĩna. Angĩũka athome ũhoro wĩgiĩ kuoya video, athiĩ campus kũrĩa agathiĩ akahũthagĩra ũndũ ũcio wĩ side hustle, you see. So tũhũrĩre na namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313. Tũbundithanagia wega mũno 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 na andũ very professional, na ndĩmwĩraga tũtibundithanagia na Gĩkũyũ, na waigua ngĩtangatha haha na Gĩkũyũ, aca. So mwĩ karibu sana, tũhũrĩre namba ĩyo ya thimũ 0724 333313 na mũtikagĩthenge hau na mũthiĩ na mbere gũ-subscribe. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrĩega eroreri akwa, nĩ mwaka mwerũ na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ macinani, ta ũrĩa ndamwĩrire nĩ ndĩingĩraga macinani nĩgetha tũgathiĩ tũgacemania na mafans na oho tũgacea ng'ano cia andũ arĩa matahotaga gwĩkinya studio. Na mwĩ karibu sana. Ndĩhethirio mũnini wa kambuni ya Tayari Lands and Housing, arĩa ngoretwo ngĩkwenderia mĩgũnda nao kwa ihinda rĩa mĩaka, for 6 years now. Na nĩ ngwĩraga ona korwo no kwaga kwĩhokeka, mĩaka 6 nĩ mĩingĩ mũno. Mũngĩrĩ mwaigua ka icio kamwe, mũigue tayari mekire, no angĩkorwo ma na nĩ ndĩragũ promise, angĩkorwo nĩ ũkwenda kambuni ũtagakorwo wĩna scandal nayo, ũtagatunywo mbeca ciaku ona hanini, kambuni ya Tayari noyo. By the way, mĩaka 6 nĩ mĩingĩ, na nĩ njũĩ andũ arĩa mambĩrĩirie kũnjĩndorera tene nĩ moĩ nĩ tũkoretwo tũkĩendia mburoti cia Tayari. Mburoti iria ndĩnacio kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, ndĩna mburoti cihutĩtie rami kũrĩa mwena wa Kithioko cia 180,000 cash, na wenda kũgũra na installment nĩ 200,000, ũgakĩgĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Ndĩna mburoti ĩngĩ ĩmwe na nĩ nuthu ĩka ndĩrakwenderia, nuthu ĩka handũ ũngĩrĩma either irio kana mahiũ, ndĩrakwenderia ciringi 250,000 o hau Kithioko. Na mburoti iria rĩu ndĩrenda gũkũlaunchĩra, nĩ ndĩrakwĩra ndĩna mburoti ngũkũrehera cia Joska na cia kũrĩa Juja. Ũguo wĩikare hau ndũgathenge, na twarehe project ĩyo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũgũkena mũno mũno tondũ nĩ kũndũ kwega. So karibuni sana. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ndĩna rũgano ndĩrenda tũthikĩrĩrie rwa mũtumia ndĩ nake haha, na itanakinya rũgano-inĩ ngũhe namba ya Tayari nĩ 0715 99 99 09, 0715 999909. Hũra namba ĩyo for more information, na no ũgĩcere kũrĩa Thĩka wabici-inĩ citũ building twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Tũthikĩrĩrie rũgano rũrũ, na nĩ nyendaga kuga maũndũ marĩa mũgeni ũyũ agũthiĩ kwaria ti mũrũgamo wakwa, nĩ mũrũgamo wake. Ũguo mwĩtĩkĩre atũgeithie, tũigue marĩtwa make, tũthiĩ na mbere kuma hau. Karibuni sana, asanti. Mũrĩega thikĩrĩria? Nĩ wega mũno aya. Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Gladys Wambui wa Maina. Gũciarwo na kũrerwo ndereirwo Kĩnangobu, handũ hetagwo Mũmũi. Gũthoma thomithĩtio nĩ aciari akwa kuma natharĩ ngakinya, ngĩkinya nginya grade 8. Ndeka grade 8. Class 8 rĩu hĩndĩ ĩyo? Class 8. Ndeka class 8, nĩndahĩtũkire na marks iria ndahĩtũkire nacio, na makĩona nĩ wega nyenderere na mbere na mathomo tondũ nĩ ndarĩ mwana wa mbere. After gũthoma ndakinya form 3, aciari akwa nĩ magire school fees na ngĩamba ngĩikara mũciĩ. Gũikara mũciĩ gwakwa nĩ ndonire ndeithagia aciari akwa ibarũa ici cia gũthiĩ kũrĩma nĩguo tuone kana nĩ tũkwamba gũthomithia arĩa me thutha wakwa. Nĩ nderutanĩirie mũno o tũkĩrĩmagia, o tũgĩthomithagia arĩa me thutha, nginya gũgĩkinya handũ twĩ mũgũnda gĩbarũa mũthenya ũmwe, ngĩona mũtumia ũmwe agĩũka akĩnjũria kana no nyende wĩra wa nyũmba. Ndona wĩra wa nyũmba rĩ, tũgĩthiĩ tũgĩcira na baba na mami, na magakĩona nĩ wega ngakĩma ngamacapotaga harĩa makũremwo. Gũthiĩ ngĩthiĩ kũndũ gwetagwo Njirũ, Nairobi, na ngĩkĩruta wĩra na andũ acio. Rĩu yani kũrĩa ndatwarirwo rĩ, andũ arĩa ndatwarirwo makĩnyenda mũno kũringana nĩ maigua ndĩ mũka ndĩ mũkristo na nĩ thiaga kanitha. Tũgĩikara nao wega biũ o ngĩrutaga wĩra. Mũcara ũrĩa ndona, ndambĩrĩirio na 4,000. Mũcara wa mbere ndona rĩ, ngĩamba ngĩikia 3,000, ngĩkĩona tondũ ndirĩ na tũkuo rĩ, tondũ aciari akwa matiahotete rĩ, ngatigwo na ngiri ya gwĩka atĩa, ya gũkĩgũrĩra tũkuo twakwa, at least ngĩonekane ona niĩ ndĩrĩ o mwega. Ngĩruta wĩra o ngĩtũmaga tũbia tũu tũnini. Aciari akwa makakĩnjokagĩria ngatho na ngakĩmĩraga mahoere nginye, yani nginyie ciana ciakwa onokorwo nĩ level ĩrĩa niĩ itakinyire. Nĩ ndarutire o ngĩhoyaga Ngai, ngĩmwĩraga nyonekanĩre akĩ andute hau andware handũ hangĩ. Ndaikarire mĩeri 6, ngĩona wega no nyume wĩra thiĩ gabiacara, ndĩigĩre gabiacara. Ngĩamba ngĩoya capital ya 5,000 Na ngĩonio handũ ingĩoya karũni. Nĩnderutanĩirie wĩra-inĩ ũcio wakwa. Ngĩrutanĩria biũ, kĩrĩa ndona kĩnini ngatũmĩra aciari akwa. Kũrĩ o hau gacagaca-inĩ ĩyo nĩndacemanirie na he mwanake wa njogothaga. Anjogotha rĩ, tũgĩikara tũrĩ o ũrata. O ngĩgĩtũmaga tũbia tũnini nake akandeithĩrĩria gũtũma. Ngĩmwĩra mathĩna marĩa ngereire tondũ Ũgĩtũmaga rĩu kwanyu? Ĩĩ, ngĩtũmaga mũciĩ, ngaiga tũnini twa gũkombora nyũmba na tũrĩa tũnini ngamatũmĩra tũkagayana nao nĩguo makĩone gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba na gĩa gũthomithia ciana. Nĩ nderutanĩirie mũno na ngathiaga nginya ibarũa cia kũhũra nguo at least nĩguo ndikamareti down. Tondũ nĩ mageretie juu chini ũrĩa ingĩathomire na nĩ gwagĩkinyire handũ baba witũ agĩkĩrwara. Oh, wĩigana atĩa rĩu? Rĩu ndĩ kũu wĩra-inĩ, rĩu ndĩ wĩra wakwa ngĩrutĩra. Gũgĩkinya handũ akĩrwara, ngĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka tondũ nĩwona rũni rũrũ ndirĩkĩtie kũrĩha, nĩ ndĩrahitanjĩka kũrĩha nyũmba. Ngĩamba ngĩcoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ rĩ, mwanake ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, ĩhĩ, ũka nĩ ngũgũteithĩrĩria harĩa ũgwĩka atĩa ũkũremwo. Na tondũ baba witũ nĩ agĩthire thibitarĩ nĩ ũndũ wa gĩthũri na agĩkiuma, rĩu nĩ twa ngĩũka Nairobi rĩu, yani ũrĩa mũndũ agĩthiaga tarĩ o gũcera. Gũgĩkinya handũ atĩ ndaheka atĩa, nĩ ndahika, ngĩremwo nĩ gũcoka mũciĩ na ngĩrigwo ũrĩa ngũmera tondũ ndonire ta ndamaconorithia. No gwakinya mweri ta ũmwe rĩ, mwanake ũyũ nĩonire nĩ wega mũno andware kwao menyekane nĩ aciari ake. Tũgĩkĩhũrĩra mũkũrũ wakwa na baba, ngĩmera ĩhĩ, niĩ nĩ ndĩrahikire. Na ngĩmera matikangue nao nĩ ndĩrĩmanyitagĩra harĩa ngwĩka atĩa Nĩ ngũhota, tondũ nĩ twaria na mwanake ũyũ naigua ihoya rĩakwa na ngĩmwĩra nĩ first born, ndirĩ ũndũ ndũngĩ ndatigĩtie na thutha. Akĩnjĩra twarĩria aciari ake rĩ, aciari makĩnjĩtĩkĩra na ngĩmera kũrĩa ngiumĩte na magĩkena mũno. Makĩnjĩra nĩ ũĩ kũrĩma, ngĩmera ĩ, no ũrute biacara, ĩ, o nĩ mehotete o. Magĩkĩnjĩra ĩhĩ, angĩkorwo nĩ ũĩ no ũrute wĩra wa ibarũa rĩ kana wĩra rĩ, no tũkwende mũno tondũ nĩ ũrĩteithagĩria mwanake witũ harĩa eka atĩa Aremererwo. Aremererwo. Rĩu rĩ, niĩ ngĩkĩ tũkĩnina wiki ĩmwe kwao, ngĩkĩheo waru thiĩ ngambĩrĩrie ũhoro wa gĩbanda. Ngĩgĩkua waru na kabici na karati tondũ no kĩnangobu, ngĩtwara Nairobi. Mwanake akĩnjũria rĩu nĩ gwaka gĩbanda kana nĩkĩ, ngĩmwĩra aca ĩ, tondũ ĩyo no process ĩgũthiĩ rĩ, niĩ no hote gũthiũrũrũkagia indo irĩkũ nyethage andũ, yani ihanage tarĩ gũthiũrũrũkia ndĩrathiũrũrũkia indo irĩkũ na ngathiĩ ngĩraga andũ nĩ nyendagia kĩna na kĩna. Agĩkĩona nĩ wega. Ngĩruta wĩra ũcio almost mweri mũgima, akĩona ndĩna kĩo. Akĩnjĩra ĩhĩ, gakapitũ kau wĩigĩire rĩ, no tũkombore gatuka ga kwendagia waru na mboga na kĩ tũgetia kuma kĩnangobu. Ngĩrutanĩria mũno tondũ ndienda nake kũmũlet down, tondũ kĩrĩa ona nĩ okorwo ndona ta 500 nĩ anjĩraga ikia kwanyu matatũ, wige merĩ, wĩigĩre merĩ. Haya, ngĩkĩenderea o ũguo gũgĩkinya mĩeri 6 na twaikara nake mĩeri hakuhĩ ĩyo yothe 6, ngĩkorwo ndĩna nĩ mũritũ. Agĩkena mũno na akĩhũrĩra aciari ake na magĩkena. Ngĩkĩrutanĩria tondũ rĩu ndirenda handũ ingĩmũ disappoint kũringana na mathĩna marĩa ngere na Ũgereire. ndingĩenda gũcoka hau. Nginya handũ rĩu tũkĩenderea na wĩra, gũkinya mĩeri 9 nĩ ndagĩa mwana. Ngĩtwarwo gwa aciari ake magĩkena, tũkĩmũtua baba wao. Baba wao akiuga tondũ nĩwe wa mbere gũtuo rĩ, no nginya athĩnje kĩ mbũri, na ngĩthĩnjĩrwo, magĩkorwo sherehe nene mũno. Sherehe ĩno nĩ yetirwo andũ aingĩ na makĩamũkĩra mwana na makĩnjĩtĩkĩra rĩu, makĩona rĩu no ngindĩrie mũciĩ ndĩ mũtumia. Tũrĩ o hau no twathire kanitha kũu na tũgĩkĩhoerwo na Ngai na ngĩrwo Ngai andeithie nyenderee na mũciĩ ũrĩkũ. Ndakĩrĩkia gũkĩhiũhĩrio, nĩ ndakiumire nyũmba na ngĩenderea na wĩra wakwa kama kawaida. Ngĩenderea naguo itakwenda kũmenya capital nĩ nini kana nĩ nene, provided Ngai nĩ akũrathima ũtuĩke wa gwĩka atĩa, wa gwĩtĩkĩrĩka. Ngĩruta mami nao makĩona tondũ nĩ ndamakomboreire kamũgũnda, makĩambia kũhe support, makarutaga tũwaru na kũu makandehera tũkarati kĩrĩa yani mona na makanjikĩrĩria na irio, ndikama disappoint. Kũringana na ũrĩa nderetwo, nĩ nderiragĩria mũno gũkorwo ndĩna mũthuri, tondũ nderetwo nĩ aciari erĩ. Na gwagĩkinyire handũ mwana ũcio nĩ agĩkũra, after mĩaka 2 tũkĩona no tuongerere kamwana kana mwana ũngĩ. Ngĩgerera o mathĩna macio ma kuga atĩ nĩ ndĩrerutĩra wĩra, nĩ ndĩrerutĩra wĩra, nake mũthuri ũyũ akona akandeithia harĩa ndĩreka atĩa, ndĩraremererwo. Tũgĩkinya handũ ngĩona mwana ũrĩa warĩ thutha wakwa nake nĩ eka atĩa, nĩ arathoma. Ngaigua ndĩna kĩo kĩingĩ mũno kuona ona mũciari ũyũ wakwa rĩ, onao kũringana na ũrĩa manderete rĩ, ndionaga makĩhĩtania. Nona rĩu nĩ ndageragia kũgeria na njĩra ciothe ũrĩa itangĩenda mũthuri ũyũ eke atĩa, arakare. Ngĩkĩruta wĩra, ngĩkĩruta wĩra, rĩu rĩngĩ ngĩkora nĩ ndeka atĩa, nĩ ndaritũha. Ndaritũha rĩ, ngĩkĩmwerethera tondũ nĩ ngoragwo na mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ ndakua ihu. Ngĩamba ngĩrwara, ngĩgwa thĩ, ngĩtwarwo thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ, ngĩrwo nĩ ndagĩa na gathĩna ga pressure, nĩ ĩragwa. Magĩkĩthondeka. Mũthuri ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra, ĩhĩ, rĩu nona rĩu thĩna ũyũ wa pressure. Akĩnjĩra, rĩu no ũtige wĩra? Ngĩmwĩra ndingĩtiga wĩra, tondũ rĩrĩ nĩ tũratũma mũciĩ kĩndũ kĩnini gĩa kũnyitĩrĩra aciari akwa, na nĩ we nĩ ũratũma kwanyu, at least onawe nĩ ũiguaga wega ũgĩtũmĩra mũciari waku onokorwo ena mbia, ena mbia. Agĩkĩnjĩra, rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, ndũrĩrugaga kĩndũ ta gĩtheri, we ũrĩruta ũrĩendagia o waru na ũgakĩra nyeni, tondũ no mwaki ũyũ no ũkorwo nĩguo ũrakũrehera kĩ thĩna. Tũgĩikara biũ, tũgĩikara biũ, nĩ tũratũma mũciĩ, nĩ tũreka atĩa. Ndakua rĩu ihu rĩa mwana ũyũ rĩ, ndamũgĩa, nĩ twaikarire ta mĩeri 6. Mũthuri rĩu ũrĩa akoragwo rĩ, ngĩona nĩ ambia gũcenjia, akanjĩra, ĩhĩ, mbia iria ũratũmaga kwanyu rĩ, rĩu kuma ũmũthĩ nĩcio tũgũcoka gwĩka atĩa, gũtũmĩra. Ngĩamba ngĩnyitwo nĩ kĩũndũ ruo, ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũi na nĩ ndakwĩrĩte mathĩna marĩa niĩ ngereire rĩ, kĩ ũtangĩreka ngamatũmagĩra onokorwo nĩ kanyamũ kanini, onokorwo mararĩ 300 ngamatũmagĩra onokorwo nĩ 150, at least ciana icio ndĩcinyitĩrĩre harĩa ingĩka atĩa, ingĩhota. Ũgagĩkinya handũ akĩambĩrĩria gũtiga kũrehe ciringi ona ĩmwe, ũkona yani he ũndũ ara react cio ti ũrĩa ahanaga mbere. Ngĩkĩũmĩrĩria, tondũ rĩrĩ ndingĩenda gũkorwo ndiendaga gũkorwo ndĩ single mother, yani ngĩplay ta single mother, kũringana na ũrĩa ndonete aciari akwa mena ũrũmwe mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ndathire kanitha na ngĩra pastor ahoere. Pastor nĩ ainamire mũno na akĩnjũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngĩmwĩra, ĩhĩ, ndũngĩmenya nĩkĩ aronire kana nĩkĩ, no Ngai nĩ agwĩka atĩa, nĩ akũmũgarũra. Tũgĩikara, tũgĩikara. Rĩu niĩ ona ndona maũndũ maya nĩ ndĩrageria gwĩka atĩa, kũmahithĩrĩra. Na gwagĩkinyire handũ rĩu nĩ rĩu ndagĩa mwana ũyũ ũngĩ, nĩ aremwo nĩ kũrĩha nginya nyũmba. Rĩu ngona ĩĩ, mũthuri rĩu nĩ arega kũrĩha nginya nyũmba. Rĩu randirondi angora akanjũria atĩ nĩ nyonaga we ũkiumagara na ngona mũthuri akiumagara, kwaria ma mwagĩte ciringi ona nuthu ya cia kũndĩha cia nyũmba. Ngĩmwĩra, ĩhĩ, reke oka rĩ, nĩngũmwĩra hwai. Mũthuri warĩ mũhonoki rĩ, niĩ ndona rĩ, ngaigua harubu ya njohi nĩ ĩranunga kĩ nyũmba, no ndirenda kwaria. Niĩ mũthenya ũmwe ngiuga atĩrĩrĩ, reke njĩte mamu wao ndakone tarĩ kũmũhenia ndĩramũhenia, ũkorwo wĩ wĩira mũiganu, tondũ ndingĩenda kwamba kũhũra thimũ mũciĩ matikone tarĩ niĩ mũru, nĩ ndĩrakinyire hau ndĩraigĩrwo wĩra, ndĩreka atĩa, ambia kuona ta ndĩ mbere kũmũkĩra. Kinya rĩu nona rĩu aciari nĩ moka mũciĩ, magĩũka tũgĩcobu ũhoro na mũthuri akiuga atĩrĩrĩ, we nĩ araigua burden ĩyo nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩramũritũhĩra. Kũngĩtuĩka atĩa mũkũrũ atĩ niĩ ndĩrĩreraga mũtumia nake akarera na kwao. Ngĩigua kaũndũ kau ganditũhĩra, no ndiarĩ na kiugo gĩa kuga kũringana na harĩa niĩ nyumĩte. Ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ mbia ici ndĩragĩtũmaga mũciĩ, nĩ ngũreke mbica ĩ ngeka atĩa, ngatigana nacio, angĩkorwo nĩcio cigũtũma mũciĩ wakwa ĩke atĩa. Na ngĩtigana nacio. No rĩu rĩ, ndĩrĩ o harĩa gĩbanda-inĩ, no ndĩrathiĩ iria ndathiĩ gũthũkũma na nja cia kũhũra nguo rĩ, ngatigĩrĩra ndeka atĩa, nĩ ndaikio onokorwo nĩ 200. Ngĩkĩruta wĩra, ngĩkĩruta wĩra, agagĩkoraga mbia iria ciothe ndagĩthũkũma ndaigĩrĩra kĩ metha-inĩ. Akĩnjĩra, rĩu nĩwakĩmenya mũtũrĩre harĩa ũnginyĩtie rĩ, ndĩrarigwo, ndĩrerira nĩkĩ gĩatũmire ngũhikie. Ngĩigua ndĩna ruo rũingĩ ma. Niĩ ngĩinamĩrĩra, ngĩra Ngai, ũi Ngai, kĩ ũtangĩnjiguĩra tha baba, ũnjeherie, yani ũthondeke mũthuri ũyũ wakwa tũikare maica mega. Agĩũka agĩkĩnjĩra, rĩu rĩ, Ũrĩa kũrĩ rĩ, nĩ ndĩrarĩha nyũmba, no ũmenye mweri ũcio ũngĩ nĩ wagwĩka atĩa? Nĩ ũkũrĩha. Gwĩkinyĩrĩra handũ rĩu nĩ arĩha mweri ũcio, irio nĩ niĩ, nyũmba nĩ niĩ, mwana nĩ aingĩrire natharĩ no niĩ. Ĩkinya handũ, Simon, ngĩigua niĩ mwĩrĩ wakwa nĩ waremwo. Haya, mweri ũgĩgĩkinya, landlord nĩ agĩũka, agĩkĩnjĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrarĩrĩria na inyuĩ. Mũkĩingĩra haha nĩ mwarĩhaga nyũmba wega mweri 5. Thaa ici rĩ, nĩ hinge nyũmba, mũthuri ũcio waku anjĩre kũrĩa akũruta kĩ, akũruta mbia. Ngĩmũthaitha, ngĩmũthaitha, akĩnjĩra ca. Gũthi kũrora mbagi-inĩ rĩ, nguo iria ciake njega rĩ, gũtirĩ. Ngĩtuĩka disappointed. Ngĩthiĩ kwa mũtumia ũngĩ twarutaga nake wĩra hau, ndahũragĩra nguo. Akĩnjĩra atĩrĩ, ngĩmwĩra mathĩna makwa, akĩnjĩra nĩ ngũkũhe gwa gũikara, no nawe wĩrutanĩrie wethe kĩ ibarũa ũhote kũrĩha nyũmba ĩrĩkũ, tondũ niĩ ndingĩhota gũikara na nawe nyũmba na ndĩna mũthu na ndĩna mũthuri. Ngĩhoya Ngai, ngĩmũria Ngai, ũi mwathani, kĩ ũtangĩnjiguĩra thama, cũthĩrĩria harĩa nyumĩte, ndingĩhota gũcoka na thutha, ndĩrenda gũthonga na mbere. Ngĩgĩthiĩ mũthenya wa mbere, tũgĩtwo handũ harugagwo. Rĩu nĩwona mwana ũyũ nĩ ndĩmũtigĩte, ũyũ mũnini, ũyũ ũngĩ ndarĩ aingĩra natharĩ. Ngĩkĩigua ihoya, ngĩkĩona handũ harugagwo kwarĩ na party. Tũgĩkĩrwo nĩ tũgũkĩheo mũndũ 1000 ĩmwe. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩruta wĩra, ngĩmenya rĩu ngiri ĩno rĩ, nĩ ngũthiĩ kũiguithia landlord ahingũrĩre nyũmba, na ĩno ĩngĩ rĩ, na ici ingĩ rĩ, ngĩhe baby care, onokorwo nĩ kũrara tũkũrarĩra, tũtikũrarĩra ihinda inene. Ngĩgĩthiĩ, favor ya Ngai ĩgĩkĩingĩra. Handũ ha kũrĩhwo ngiri ĩrĩa rĩ, twarĩhirwo mũndũ 2500. Ngĩthiĩ ngĩtwara kũrĩa 2500 matano, ngiuga atĩrĩ, reke tũrĩe na ciana cia na ciana ciakwa. Ngĩkĩenderea ũguo, niĩ ndĩrĩ o single mother rĩu hau ũguo, tondũ ndagĩtigirwo rĩ, ndirenda handũ ingĩka atĩa, ingĩra nginya aciari akwa ndĩmũtige, matikarigwo atĩrĩrĩ, biacara ĩno ndaigĩirwo rĩ, tarĩ yo yatũmire ngoragwo ndĩ igũrũ rĩa mũndũrũme. Ngĩkĩruta wĩra, ngona ibarũa, ngaruta, ngaruta, gũgĩkinyĩrĩra handũ nĩ ndahota kũrĩha nyũmba ĩrĩa. Mweri wa kerĩ rĩgĩũka rĩnjarĩire, ngĩremwo na ngĩremwo biũ, ũrĩa kwĩragwo kũremwo. Ngĩgĩthiĩ kwa mũtumia ũngĩ, tũkĩambĩrĩria wĩra, akanjĩtagĩra okorwo nĩ 200 akahe. Rĩu ndĩretha kũndũ ingĩkoma, no nĩ ndakĩocamania na pastor kũrĩa ndathiaga kanitha. Nĩ arũgamire nani na akĩnjĩra, "Wambũi, ndiĩ ũrona wĩikarĩte maica ta maya, kanitha rĩmwe na rĩmwe nĩ ũroka, rĩmwe ũkarĩa." Ngĩmwerethera rĩu mathĩna makwa, ũka ningĩ akĩrĩha nyũmba ĩrĩa, ngĩka atĩa, ĩkĩhingũrwo. Ngĩikara wega biũ, o Ngai akĩndeithagia, akandũmagĩra o araika ake. Rĩu rĩ, mũthuri ũrĩa rĩ, ngakĩona maica makwa no marathonga na mbe, agĩcoka ngĩkiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ihĩtia rĩtekaga atĩa, rĩtohanagĩrwo, na tondũ niĩ ndireretwo nĩ single mother rĩ, ona ndikwenda gũtuĩka kĩ. Ngĩkĩmũiguĩra, tũgĩcoka ũkũ, tũkĩenderea. We akĩambĩrĩria gũthiĩ wĩra, na niĩ ngathiĩ barũa ciakwa iria ngĩmenyerete, tondũ nona wĩra nĩ wakĩharire. Agathiĩ wĩra wa mĩako, agetha ona akarehe, na niĩ ngathiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ, kĩrĩa ndona ngeka atĩa, ngarehe. Tũgĩthiĩ ũguo ningĩ mwaka mũgima, agĩtiga anjĩkĩra kangeni ingĩ, nĩ twakinya tũtatũ gacagaca-inĩ ĩyo. Gwatuĩka ndatigirwo thibitarĩ. Ndatigwo thibitarĩ rĩ, niĩ ndiamenyaga nĩ gũkorwo na kĩrĩa rinda mama kĩkĩ. Ndatigwo thibitarĩ rĩu rĩ, ndĩrarigwo atĩ nĩ kũhũrĩra aciari ake, nĩ kũhũrĩra akwa, na akwa moĩ ndĩrĩ ona mũthu, akwa moĩ ndĩrĩ ona mũthuri. Ndĩramahitha tondũ ndingĩenda handũ ha gũka mamenye maũndũ ta marĩkũ. Njagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenyithania kwa mũthuri. Nĩ ndagĩtigwo kĩrĩa thibitarĩ, niĩ ndahũrĩire mamu wao, ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, niĩ ndĩrarehirwo gũkũ ĩ, na nĩ ndĩragĩire mwana wa kairĩtu ĩ, no rĩu rĩ, niĩ ndirĩ nginya na mbia cia kwĩruta kĩ thibitarĩ." Akĩnjĩra njeterera, nĩ ndĩreka atĩa, nĩ ndĩroka. Nĩ magĩũkire na magĩkĩrĩha kĩrĩa thibitarĩ, na ngiuma. Makĩnjĩra, "Ndũkwamba gũthiĩ na kũu ũrarĩ, twambe tũthiĩ ũkambe ũgĩke atĩa, ũkarikavĩra na kũrĩa kwanza, wambe wĩikare ta mweri ũmwe, tũkũhiũhĩrie wega, tondũ nĩ ũronekana he ũndũ ũreka atĩa, ũreciria." Tũgĩthiĩ kwao, agĩkĩnjũria rĩu ũhoro wa mũthuri kĩ kĩ, ngĩmwerethera. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Mũtũrĩre ũrenda atĩrĩrĩ, ũkehe hinya, tondũ warega kwĩhe hinya na pressure ĩno ndĩrona nĩ yakũnyitire, nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgũkua." Ngĩmahe mathĩna makwa, makĩnjĩra mũthuri ũcio no agacenjia, we mũhoyagĩre Ngai na ũgathiaga kanitha hĩndĩ ciothe, ũkamũhoera nĩ ageka atĩa, nĩ agacenjia mũthenya ũmwe. Na niĩ ngĩmerwo na noguo ndũraga njĩkaga na ndimũkuaga na ũru, tondũ mũndũ nĩ athiaga ũkona ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩ harĩa, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũndũ ta ũrĩkũ. Ndiaiguaga ruo, ngĩkĩhiũhĩrio mweri ũmwe, ngĩgĩcoka ningĩ o kũrĩa ndagĩthiaga. Gwagĩkinya handũ mũthuri ona ndarenda kũigua, akiuga na mwana ũcio rĩu na niĩ ndikwenda atuo mũciĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ ndĩmũtigĩte ihinda inene, mwana ũcio no anga ũkorwo ti wa. Akĩũrio nĩ mamu wao, ũrauga mwana ti waku na nginya matũ nĩ marauga haha to nginya mũthiĩ DNA, DNA tũramĩka na kĩ? Na maitho. Akiuga ona ndigoka kũu mami. Na gĩtũmi kĩa ndegũka rĩ, ũngĩtiga atĩa mũtumia mwaka mũgima ũcoke ũmũkore akwĩre na mwana atena ihu, ke ihu rĩngĩ tarĩ cũrũ aranyuire narĩo. Haya, niĩ ngĩgĩkira, ngĩona atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa gwĩtinda ngĩbicana na mũndũ, o mũndũ o mũndũ he ũrĩa areretwo. Haya, ngĩgĩcoka kũrĩa ndakĩrutaga wĩra, ngĩambĩrĩria ibarũa ciakwa o kawaida o kawaida o kawaida. Ndona ngaiganĩra, ndaga ngeka atĩa. Niĩ mũthenya ũmwe tondũ ndagĩthoma kanitha wa Apostolic, nĩ ndathire ngĩra pastor, niĩ he ũndũ ndĩrona nĩ nginyĩte mũico na ndĩrona handũ ha maũndũ maya mothe rĩ, niĩ ndĩrona ta hĩtĩirie Ngai. Niĩ nĩ mũhoere tondũ nĩ ndaigua ta ingĩoya ciana ici ciakwa ciothe ndĩciĩke atĩa mũtũrĩre harĩa ũnginyĩtie, ndirenda aciari akwa mamenye na ndirenda mũndũ witũ ona ũmwe amenye. Rĩu niĩ ndĩrenda niĩ na Ngai wakwa, niĩ ndĩrona ta hĩtĩirie Ngai tondũ ti kawaida kũgerera maũndũ marĩkũ maya ndĩragerera, na niĩ tiguo nderetwo. Haya, gĩgĩkinya handũ nyũmba rĩ, ndiakĩhingwo rĩngĩ na nĩyakĩonyire tarĩ mũtugo. Ngĩthiĩ kwa mũirĩtu ũngĩ warĩ njirani. Nĩ ndonaga agĩthiĩ o wĩra, agekĩra nguo agathiĩ wĩra. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũratinda ũgĩthĩnĩka gũkũ ũkĩhoyaga gwa gũkoma, na niĩ kũrĩa niĩ thiaga wĩra, niĩ ndiĩkaga atĩa, ndinogaga na nĩ nyinũkagĩra ciana ciakwa, nona nginya nyũmba ĩrĩa njikaraga. Ngĩmũria, rĩu wĩra ũcio rĩ, nĩ ũrĩkũ? Akĩnjũria, we nĩ wĩra ũrenda kana ũrenda kũmenya nĩ ũrĩkũ? Ngĩamba ngĩnyitwo nĩ kĩ, no kũringana ndaigua wĩra ũyũ ndũrakĩnogwo rĩ, na mũndũ ainũkaga na mbia nĩongagĩrĩrwo rĩ, we ndĩrerwo nĩ ũheanagwo marupurupu, bora nĩ wĩkĩre we. Na tondũ ndakĩrĩ o wa kanitha rĩ, nĩ gũkĩmenya nĩ atĩa kũrĩa ndĩrakĩrwo, ngĩtwarwo. Ai, niĩ ndatwarwo rĩ, ngĩrigwo atĩrĩ, gũkũ ndĩrona ahiki mekĩrĩte nguo cia nginya haha. Ai, tarĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Ngĩrwo we tiga ũrimũ, nĩ wĩingĩre harĩa tũthiĩ nguonie ũguo tũthakaga na cua. No rĩu niĩ ndikĩũĩ cua nĩ ndũĩ, ndiakĩũĩ. Oh. Ndiũĩ cua nĩ ndũĩ. Ngĩtwarwo karumu, ngĩkĩnengerwo makeup, niĩ ngĩkĩrwo wĩhake na ndaremwo ngahakwo. Ngĩkĩrutĩrwo gakuo ĩ gagĩkinyaga ha, tondũ ndakĩrĩ mũtungu rĩ, ĩ ngĩona nguo nĩ irangaba. Niĩ gũthiĩ harĩa nja rĩ, kĩnja nĩ ũrĩhie coti coti umĩrĩa nĩ magana maigana? Matano. Matatũ, gũtirĩ kũgwagwo. Ngĩkĩingĩra. Niĩ ndathiĩ rĩ, tondũ andũ matikĩrĩ manyona rĩ, rĩu ndĩrahana tarĩ niĩ matũmĩtwo kũrĩ niĩ. Wa mbere agĩgĩũka akĩnjĩra atĩrĩ, shoti ni how much? Na niĩ tondũ ndikĩrirwo, no ndiĩ ndirĩ ndĩramenya shoti ĩno nĩ ĩrĩkũ. Ngĩnjĩra nĩ 300. Ngĩmwĩra nĩ 300, twende. Ah, niĩ ngĩgĩthiĩ, ngĩrwo ndute nguo. Niĩ ngĩmũria, kwani kunaenda aje? Akĩnjĩra, ĩhĩ, nĩ ũkome haha, wĩke atĩa, ngũrĩhe wone mere na ũrĩhe nyũmba kĩ 100. Angĩkĩrigwo atĩ kũringana na harĩa thĩna ũnginyĩtie rĩ, reke nyendere. Twakĩruta gũgĩkinya nginya rũcinĩ. Rĩu rĩ, kũrĩa ndagĩthiĩ gũtwarwo rĩ, airĩtu arĩa mekuo rĩ, nĩ mambia kũndehe igũrũ, nĩ ndĩrona mbia, nĩ ndĩramathũkĩria wĩ Wĩra. He mũirĩtu ũrĩa wandwaria, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũyĩ kĩo tangĩnyonia wĩra, anjĩrire reke ngwĩre, gĩthiĩ ũtũre na mathĩna macio maku ũkururagia, ũthiaga kũhoya gwa gũkoma. Ngĩkĩona atĩrĩ, nĩ ndathũkũma ngiri na nga wĩra ũcio rĩ, ti mũ Ti mũru. Ti mũru. Ngĩkĩona o kawaida ngĩthambe hwainĩ, ngĩke atĩa, at least ngĩhote gwĩkomborera kanyũmba ga Gaku. Ũrona rĩu wĩra nĩ yahingirwo na indo ndiahotire gwĩka atĩa, kũgĩra na mĩeri nĩ mĩthiangu. Niĩ ngĩgĩka atĩ ngĩenderea na wĩra ũrĩkũ? No. Nĩ ndatuĩka sex worker. Nĩ ndatuĩka, rĩu nĩ ndahana tarĩ nĩ ngũtuĩka mwarimũ. Ngĩkĩenderea ona ma challenges marĩa makoragwo kũu, ciana itikĩnenehire rĩu. Rĩu ona kũrĩa ndũreciria gũcoka? Kũrĩa ndirĩ ndĩreciria, tondũ mũthuri ona ndarĩ ahũrĩra thimũ, o ndarĩ anjĩka ona atĩa, ona aciari ao nĩ ta makuire ngoro. Niĩ rĩu ndĩ gũkũ. Ngiuga rĩu reke ndĩre ndĩre, no ndirĩ ndĩraumbũrĩra mũciari wakwa ona ũmwe atĩ nĩ tũtigane. Gĩkinya handũ baba itũ akĩrwara, agĩkomio North Kinangop. Akomio rĩu tũbia tũtũ njigĩte handũ ha kwamba gũkombora nyũmba, ndambire gũkĩteng'era kũ rĩu mũndũ nĩambaga kũririkana kwao ũrĩa kũhana. Niĩ ndiareretwo nĩ aciari mehotete. Ngĩamba ngĩteng'era kuo, ngĩamba ngĩcugurika tondũ arĩ emergency. Ngĩkĩruta, ngĩkĩrwo kũringana na kũhingũrwo gĩthũri na kĩ, arendwo 2500 nĩguo acoke mũciĩ. Gĩthũri nĩ gĩeka atĩa? Nĩ gĩa perform. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa mburoti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Mburoti ciĩ handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na mburoti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi Namanga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau, hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna mburoti cia 100 by 100, quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera, ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Mburoti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi Namanga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno. Ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ, 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Haya, niĩ ngĩkĩruta mbia iria ndarĩ nacio. Niĩ ngĩra mami, niĩ mbia iria ndĩ nacio mbere na thutha nĩ irĩkũ? Na ici rĩ, nĩ 3000 na no bĩa ngwenda niĩ. Ngĩkĩrĩha. Mami akĩnjĩra reke nyongerere icio ingĩ kana ngombe okorwo itikũiga. Ngĩtiga baba nĩ auma. Ngĩmwĩra baba, baba akĩnjũria, ũrĩa ũkũrĩa? Ngĩmwĩra ĩĩ, tondũ ndienda kwaura mũciĩ ũrĩa kĩ nguo. Tũgĩkinya handũ. Rĩu matirĩ maramenya we nĩ umire kĩhiko-inĩ? Matirĩ maramenya, tondũ na ndimeraga, tondũ ndĩona no ngacoka mũthenya o ũmwe wa mĩthenya. Ndiendaga gũtangatha thĩna wakwa. Gũgĩkinya handũ mwanake wa mbere akĩgimara. Rĩu ngĩthi kũhoya, ngĩmwĩra mwanake, ũgwĩka atĩrĩrĩ, ũgũthi kwanyu ũhoe kĩ irua. Mũthuri augire atĩrĩrĩ, ta thiĩ wĩre mamu wanyu atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na mwana mũnene niĩ. Thimũmĩre bange ũrĩa gwĩka atĩa. Agwĩbanga. Thiĩ hoya mama wanyu, nĩo matigarĩte, kana baba wanyu. Nona nĩ mwana nĩ amba akana mwana. Ũgwĩka atĩa? Niĩ ngĩgĩikara na ruo rũingĩ. Ngĩkĩra baba ũrĩa gwagĩthiĩ. Ngĩmwĩra, baba, mũthuri nĩ auga mwana ti wake. Akĩnjĩra ti wake na andĩkĩtwo marĩtwa ma baba wao. Ngĩmwĩra ĩ nĩguo auga. Baba akĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna, niĩ nĩ ngũmũrathima na arathimwo nĩ mama wa na wĩra wĩke atĩa. Ngĩmũgimaria akĩingĩra form 1. Ngai akĩndeithia kũrĩa, nona rĩu nĩ ngĩkuaribaire, nĩ ngĩtuĩkire rĩu nĩ kothi nĩ menyire ya sex worker. Rĩu ndĩ igũrũ biũ rĩu. Nĩ ũrarĩa rĩu kũrĩa? Nĩ ndĩrarĩa rĩu, tondũ ngĩrĩ o kairĩtu. Ngĩrutanga wĩra, mwana ngĩgimaria. Rĩu mwana ũyũ agĩthiĩ na secondary. Athiĩ secondary rĩ, agĩkĩenderea, agĩkĩenderea. Ona rĩu ndagĩciarĩte ciana igĩrĩ. Gĩkinya handũ ũyũ ũngĩ nake nĩ akĩrĩkia grade, nĩ arĩkia 8. Ũyũ ũngĩ rĩu? Ĩĩ. Wa kerĩ. Ngiuga ndigũthiĩ kũhoya kĩrĩa rĩngĩ, ndikwĩrwo mwana tiwa, tondũ nĩ majukumu areka atĩa, arorĩra. Ngĩra baba, rĩu baba, niĩ kũrĩa rĩ, nĩ ndauma. Ndiamwĩra nĩ ndaumire, nĩ ndauma na ndauma no angĩkorwo mwana wa mbere ndamũhoire irua akĩrega rĩ, ũyũ wa kerĩ nĩwe akũhe. Baba Agĩkũhe. akĩnjĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa twekire rĩ, noguo tũgwĩka atĩa, tũgwĩka mwana ũyũ eke atĩa, etĩkĩrĩke. Arue. Ĩĩ, rĩu niĩ mwana ũyũ wakwa nĩ ndagĩthiĩ kũmũgimarithia nake, ũyũ mwanake wa kerĩ. Ngĩthiĩ tũkĩhiũhĩria, ngĩkĩhiũhĩria, ngĩkĩhiũhĩria kwĩ mũthenya ũmwe na kwĩ mũthenya ũmwe rĩ, mwana nĩ auma, auma rĩ, Ũyũ rĩu ũyũ waingĩra. wa kerĩ, ona magĩikara thikũ 14, baba witũ agĩkena. Akena rĩ, tũgĩkĩruga na iruga. Ũhoro mũru baba witũ arĩa rĩ akiumagara, nĩndamũnengerire gĩa kũrĩa, akiumagara agĩthiĩ kĩoro. Naigua nĩ tũrauga baba arĩ o kĩoro, ngĩra ciana, ngĩra mwanake ũyũ mũnene atĩrĩ, ta rora baba wanyu, guka wanyu, ũmũrore oke anyue kĩ, cai. Tũkiuga tũtiramuona, ngĩmũria kana athiĩ center ya hau haitũ. Akĩnjĩra aca, kana ga sister yakwa gakĩhiũka o ũguo. Kahiũka ũguo gakorire baba witũ, baba witũ nĩagũire kĩoro na ahurũka. Nĩwanyita, niĩ mathĩna makwa mambĩrĩirie rĩu rĩ, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ cai ũkwenderea ĩ, kana nĩ baba gũtwarwo mocarĩ. We we we. Simon ona no nĩ ndakĩrĩ mũciĩ sister akwa ndahotete gũthiĩ. No hĩndĩ mwana uma. Nĩ hĩndĩ mwana uma rĩu tuma party. Rĩu rĩ, baba rĩ, baba ndekĩrĩte nguo. We? Rĩu nĩ niĩ njĩke atĩa? Tondũ no ndĩho. Mwanake ndahotete gũka. Rĩu nĩ nguga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ baba nĩma, ũyũ nĩ kĩoro, ndekĩrĩte nginya nguo, nderire Ngai ũyũ ta ũrĩa ũtũraga muoyo, tondũ nĩ ũĩ ma ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka, na mami witũ nake nĩ ambĩte kumagaria arĩa marĩ ageni. Niĩ no njoire baba ndĩmwĩkĩre nguo nyone kana nĩ gũkua akuĩte kana e muoyo. Ningĩ andũ ciana ciakwa cikĩambia kuga mbu. Ciauga mbu rĩ, andũ magĩgĩũka tondũ arĩ mũritũ rĩ, magĩkĩmuoya makĩmuoyanĩra. Mamuoyanĩra rĩ, makĩmũtwara nyũmba. Brother ciake tondũ ciarĩ kuo rĩ, cikĩnjĩra ĩhĩ, ũyũ rĩ Wambũi rĩ ahurũkire te We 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 we. tene. Niĩ makĩnjĩra ũguo ndarĩ thĩ. Nĩ ndekoraga kwa Ng'othi emergency. Nĩwanyita? Rĩu niĩ ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kwenderea na wĩra ũrĩa kana ngĩambia kwĩrira kana nĩ wĩra ũrĩa ũratũmire kana nĩkĩ. Ngai akĩnjĩra we nĩ ũrateithagia harĩa ũkũhota, yani nĩwona he ihoya riumaga na igũrũ. Niĩ nĩ kwa emergency ndaikarire almost kuma thaa 7 nginya thaa 10 na ũguo nĩguo ndokĩrire. Itarĩ ũrokĩra. Itarĩ ndĩrokĩra tondũ nĩ ndamakire kĩmako itarĩ ndona. Mũndũ tũkũrĩaga nake ranji tũkarĩanĩra. Ĩĩ nĩguo. Na nĩwe ũyũ rĩu thaa ici nĩ atwarwo mocarĩ. Ndiarĩ na ũndũ wa kuga o tiga kwĩra Ngai ahe hinya. Nĩguo. Rĩu rĩ, ngĩkĩenderea tũgĩka tũgĩbanga rĩu. Rĩu party nĩ yagĩtuĩka rĩu kĩrĩro. Nĩguo. Party ĩkĩhurunjĩka ona gũtirĩ mũndũ warĩ na shughuli na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Rĩu nĩ twambe tũcugurike ũhoro wa kĩ, andũ arĩa me mũciĩ macugurike ũhoro wa gũtwarana mocarĩ kĩ. Nĩguo tũkĩmenye ũrĩa tũgũgĩka atĩa. Nĩguo. Niĩ ngĩkĩenderea na kĩrĩa na kũrikaba kũrĩa ngĩrekererio thaa 3 tondũ nĩ pressure yagũire o rĩmwe. Oh, ya baba wanyu? Yakwa, ya baba arĩ na cukari. Twacokire tũkĩmenya thutha-inĩ mũthenya arĩ na cukari. Nĩ arĩa matendaga kwĩra ciana ciake tondũ nĩwona no wĩre mwana waku nake eke atĩa. Niĩ nĩ pressure yagũire o rĩmwe. Nake twerirwo nĩ cukari wagwa na pressure. Haya, ithuĩ tũgĩkĩenderea rĩu tũkĩambia gũbanga maũndũ ma mathiko. Simon, wona nginya kũrĩa ndihotete nginya gwĩkomborera nyũmba. Ĩĩ nĩguo. Ĩhĩ, nĩ ndahetwo kanyũmba. Hau nĩ kinya mbe njĩke atĩ nĩ ndahetwo nyũmba ya kũrĩhaga 1500. Rĩu nĩ wagĩtiga, ĩyo nĩ mĩeri igana, ĩyo nĩ mĩeri 2 wĩ kwanyu. Tondũ ũngĩhota gũka ũguo. Atĩ wauma kũrĩa mathiko ũcoke ũke o rĩmwe atĩ nĩ woka wĩra. Ona no ũrigwo nĩ ithũkũma rĩa kĩ. Na mũciari ũyũ nĩwona nĩ okorwo nĩ ta gũkũ Naivasha, nĩokaga ũguo agathiĩ na gũkũ kĩrĩa, akandehera kĩrĩa ũteithio ũrĩa ona. Ũguo nĩ mwarĩ close. Twarĩ closed mũno. Ona thaa ici ndirikanaga karũgano kau, no wega tondũ nĩ kwĩruturũra mũndũ areruturũra rĩ. Nĩguo. Ũgathera ngoro. Tũgĩkĩmũthika, ngĩikara mweri mũgima mũciĩ itarenda kũmenya kana ciana nĩ cigathiĩ cukuru. Hĩndĩ ĩyo ndĩna wa junior secondary, ndĩna wa kũingĩria form 1. Rĩu ndirenda ndiremenya. Nona nera nĩ nyũmba nĩ gwetereire ĩyo nĩ mĩeri igana, icio nĩ 3,000, ũgatara mbĩ maratathi marĩa mothe wandĩkĩirwo. Ngĩrigwo niĩ ngwĩka atĩa, no ngĩkĩra Ngai angĩkorwo baba waugia nĩ magathoma, hinya umaga na kũrĩ we. No mageka atĩa? No magathoma. Na ngĩũka Naivasha niĩ ngĩerethera mũtumi mwene nyũmba, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ gĩkuũ rĩ, tũtigwĩka atĩa? Tũge tũratigĩrĩra wathiĩ gwĩka atĩa, kũgimaria. Rĩu thaa ici ndĩrakuona wĩna mbica, ũkuanĩte na mbica, tondũ ndatindaga njigĩte mbica ya baba. Agĩkĩnjarĩria, akĩnjarĩria, akĩnjĩra ona niĩ rĩ, baba witũ noguo ekire atĩa. Ngĩkĩona koguo baba to karũgano gakwa. Nĩguo hena Ngĩra we kangĩ. Ngai he hinya. Rĩrĩa o gũkũ ndacoka rĩ, niĩ ũcio ningĩ Saimo ndatũrĩkĩrwo nĩ cua. Aya. Ndakua mwana. Wĩ kũrĩa Rĩu wĩra-inĩ? ndĩ wĩra-inĩ. Ndatũrĩkĩrwo. Na tondũ ndĩrĩ ona kĩmaũndũ kĩrĩa rĩ, kĩũndũ kĩrĩa kĩa mathiko rĩ, rĩu ndĩigua ndĩmenete, ndĩigua okorwo he ũndũ wekĩka niĩ njehere thĩinĩ wa kĩ. Na rĩu ona nĩ ũkũmenya nũ kana no? Ndiramenya, rĩu tũmwĩtaga o mwana wa cua. Aya. Gũtirĩ ũndũ tũngĩmwĩta tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ndarĩ na baba wao ĩgwĩtwo atĩa? Ũmwĩtaga mwana wa cua? Ndĩmwĩtaga cua. Nginya rĩtwa rĩake? Aca, etagwo Wangũi. Nĩ ũkamwĩta cua tondũ rĩrĩ, ũngĩkiuga atĩa? Na wanengerwo nyamũ ĩno ĩ cua. Ti ũkamwĩta cua? Na tondũ ti kwenda gwaku na ndũrenda kwambũti rĩ, ũngĩka atĩa? Rĩu niĩ rĩ, ndagĩkinyire handũ nĩ ndakĩgĩa ihu rĩrĩ, ndirenda kũrĩruta. Na mathĩna marĩa ngeranagĩra na ihu ta rĩrĩ. Ngĩkĩra Ngai we nĩ ũkũhe hinya. O ũrĩa agetwo rĩ, no agetwo. Na aciarwo no agatuĩka o mwana ta arĩa angĩ. Tondũ ona arĩa mena maithe rĩ, nĩwona nĩ makanĩtwo. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka tiga gwĩka atĩa? Tiga gwĩtĩkĩra. Ndaikarire tũgĩikara mũno. Ngĩkĩgĩa mwana ũrĩa. Nĩguo. Rĩu ũrĩ o harĩa street-inĩ? Kĩrĩa street ndirĩ ndĩretĩkĩra kuma tondũ ũrakiuma ũthikũ. Na nĩ wakĩona wĩra ũyũ nĩ ũragĩkũrĩhĩra cukuru no ũgeka atĩa? No Na andũ no ndirakĩona. makũgũra wĩna rĩo? Nĩ magũraga, Ngai nĩ amatũmaga tondũ tũngĩkiuga atĩa? Ngai atũmagĩra mũndũ ũteithio harĩa. Ngai. Kũ tũmũhoyaga tondũ rĩrĩ. Gũtirĩ no tũka na tũkerira mehia na tũkamwĩra Ngai ke ũtangĩndekera, nĩ njũĩ wĩra ũyũ ndũwendete. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka atĩa? Nĩguo. Rĩu ndĩrĩ o hau ndagĩa mwana rĩ, ũyũ rĩu gaka kanini rĩu gaka ndĩrenda kũingĩria grade 1 rĩ. Ndagĩikarire handũ. Mwanake ndateithĩtie agwĩte handũ anyuĩte njohi agaborwo mbia ciothe. Agĩũka akĩnjĩta. Akĩnjĩra ĩhĩ, Wambũi ũrenda atĩa ũmũthĩ? Niĩ ndirenda tũnyue njohi gũkũ. Rĩrĩa tũthiĩ ngakũgũrĩra mũgũka, nĩ ndarĩaga mũgũka, nĩ ndĩaga nginya mũgũka Simon, ndirenda kũhenania atĩ njuge atĩ ndĩ, no nĩ thiaga kanitha, no nĩ njĩraga Ngai kaũndũ tondũ rĩu rĩ, kũrĩa mũndũ endaga gũikara, wĩra ũyũ ndũrawenda, no hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka atĩa? Ũngĩka. Akĩnjĩta. Aigua rĩu ndĩna, nĩ ndagĩa rĩu ũyũ. Akĩnjĩra ĩ mũthĩ tũtiranyua gũkũ taũni, tũgũthiĩ nguonie handũ hega na haha mabati-inĩ. Tũthiĩ tũkanyuĩre hau ngĩkũgũragĩra kamũgũka gakoragwo ge gathaka mũno. Na tondũ mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ almost mĩaka mĩingĩ rĩ, nĩwona ndingĩgũra nĩ mũndũ anake ũngĩhĩngĩca. Marĩ na mũndũ mokĩte nake na nduthi. Niĩ no ndaikarĩra nduthi na tondũ nĩ ngũĩ rĩ, he ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndĩrona wĩ sawa. We handũ ha kũndwara kũrĩa ndwaraga rĩ, ndaiguire nduthi ya rurumio rĩu nĩ ta kũmbũka ĩrombũka. Ngĩtwarwo kĩwanja-inĩ ta gĩkĩ. Ĩyo nguo yatarũrwo, ngĩrwo geria warie. Ndatarũrĩrwo nguo Simon, rĩu ndatigwo ũguo. Mũndũ angũithia thĩ, na tondũ haha hena kahiũ rĩ, rĩu wĩra wa sex worker, haha hena kahiũ. Ngĩũria Ngai mwathani, tarĩ magerio marĩkũ baba? Akĩnjĩra ti wambie kwaria haha, muonaga mũndũ mwamũmenya rĩ, mũkona e mũndũ mwega mũno, no mũtikoragwo mũkĩmenya mũndũ kũrĩa aumĩ. Aumĩte. Rĩu nĩwe ũrakwĩra ũguo? Ĩĩ nĩwe wanjĩra. Nĩwona mũndũ wa nduthi nake thutha, rĩu nduthi ĩpakĩtwo haha kawanja-inĩ. Ũguo me rũmwe? Me rũmwe. No niĩ mũndũ ũcio wa nduthi ndiamũĩ. Ngwĩciria mokĩte nake. Mũndũ ndagũithio kĩwanja. Ndarĩpwo rĩu kĩa hinya. Haha hatirĩ ũndũ ũngĩ. Arĩkia mwenzake nake oka. Ngĩũria Ngai, baba ndũrĩte ngũhoete mwathani, kĩ ũtangĩndũmĩra njĩra ĩrĩa ingĩhota kuma wĩra-inĩ ũrĩkũ? Tondũ wĩra ũyũ wĩ challenges nyingĩ na njũru. Nĩ tuonaga nĩ wega ma nĩ tũrahe ciana citũ, no nĩ tũkinyaga handũ nginya tũgacirarĩria. Rĩu kwĩ mũthenya ũcio niĩ ningĩ ndarĩkia nona ndirĩ nguo rĩu ndigĩtwo itarĩ nginya mbura ndirĩ nginya thurua ciothe nĩ ndarũrange cikĩoywo cigĩikio harĩa kanyamũ-inĩ ka nduthi haha ka box-inĩ. Makue? Makua ndatwarwo ningĩ na gũkũ kũndũ kũraihu mũno. Ndatwarwo ningĩ nyũmba gwake. Nĩ ngĩgeria kuga mbu. He mũndũ ũrauma? Gũtirĩ nginya andũ acio othe me area ĩyo. Acio ningĩ macokera rĩa kerĩ. Aya. No magũcoka? Nĩ magũcoka o mũndũ rita rĩake. Niĩ rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, rĩu rĩu we mwathani rĩ, gaka nĩ kahiũ kaigĩrĩirwo haha na nĩ kanene biũ nĩ ta ga gũthĩnja mbũri. Na nĩ ndĩrerwo nĩwona harĩa nĩ rũĩ rũrĩa, tũgũkũra na tũgũikia ha. Ngĩkiuga atĩrĩ, ti kaba makĩhũthĩre na makĩndige muoyo nyinũkĩre ciana cia. Ĩĩ nĩguo. Mbia ndarĩ nacio rĩ, nĩũrona matinĩkĩria na gũkũ nĩ kũndũ kũraihu na gũkũ kũndũ na gũkũ kĩnangobu. Ndirĩ bĩa, ndirĩ nguo, ndĩrarigwo ngũthiĩ atĩa. No burana ndigĩirwo. Mũndũrũme anjĩrire atĩrĩrĩ, chukua gacia nĩguo mũmenye wĩra ũcio tũmũmenete ta ngui. Rĩu nĩkĩ agũikĩria? Nĩ mũbuto wake, rĩu njĩkĩre kĩmũbuto na nĩ kĩnene. Hĩ, ĩ we nake agũthiĩ nakĩ kana nĩ We no rĩu twĩ gwake nyũmba. Rĩu nĩ ndarutwo harĩa. Ndahaicio nduthi-inĩ ndĩ ũguo niĩ ndaciarirwo. Ndahaicio nduthi rĩu ndathi gwake. Rĩu gwake rĩ, agĩkĩndĩpu ngĩmũria atĩrĩ, onawe mũndũ ũyũ mabiũ no ũnjĩke ũguo, waririkana twamenyanĩire nawe thĩna-inĩ, nĩ gũgũteithia mangĩkũhe bĩa ya gũcoka kwanyu. Anjĩrire waheaga tondũ warĩ na nyingĩ. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, inyuĩ ma sex worker tũmũmenete ta ngui. Na tũgũtiga inyuothe nĩ mweka atĩa? Twamũhahithia. Rĩu nĩguo na gwakinya rũcinĩ nĩ makĩndĩpa othe na ndikĩrĩ na thĩna tondũ nĩ gũkĩinũkĩra aya ciana marĩ cia- erĩ? marĩ erĩ mũndũ ũyũ wa nduthi na na mũndũ ũyũ rĩu ũrĩa njũĩ mĩaka 10 makĩria ya mĩaka gĩgĩikĩrio kĩmũbuto ngĩũria Ngai rĩu mwathani ciana ciakwa tondũ cikũnyona ciranyona ta ngĩthiĩ na nguo rĩ makua kĩmũbuto gĩkĩ ndutire kũ na kĩna nginya mĩcege. Igua ndanye anjĩrire ndakwĩra atĩrĩ njeherera hau niĩ ngĩthiĩ ngĩũria mũtumia ũngĩ atĩrĩrĩ hau aikaraga oima mũraiguire ngiuga mbu magũtiria no mo mũngiuma na inyuĩ mũrĩ atumia a rika rĩa mami mabiũ ona kũnjiguĩra tha mũmenye mũndũ ũyũ arauga mbu nĩkĩ. Ĩĩ nĩguo. Anjĩrire ũcio mũciĩ ndũkuhagĩrĩrio tũgeretie gũthiĩ nginya kwa nyumba kumi tũgeka atĩa. Roho wa mũndũ ũcio. Ĩĩ mwana rĩu mwanake ũcio nĩ gũkomba nĩ mũkombori no rĩu he ũrĩa ũmũkomborithĩtie. Akĩnjĩra rĩu we rĩ ĩka ũguo reke ngwĩre kwa mũndũ mũthuri wa nyumba kumi ũgĩthiĩ ũmenye kana nĩ ũgwĩka atĩa. Ndakinya kũu mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ twĩna makĩcita macio ma anake acio maingĩ ũgathiĩ kũrĩa ũikaraga ũriboti ũgoka gwĩka atĩa. Ngĩkinya handũ Simon ndathiĩ kwa mũndũ wa ndĩramũhoya nginya fare ya kũinũka. Rĩu o ũyũ? Ĩĩ mũthuri wa nyumba kumi. Rĩu nĩ thire kwa mzee wa nyumba kumi rĩu anjĩra atĩrĩrĩ no njũkire na OB namba nĩguo andũ acio meke atĩa moerwo ikinya tondũ matũraga moyagĩrwo no matiĩkaga atĩa. Ũguo nĩko kawĩra kao kau. Ĩĩ. Ngĩkira ngĩmũria ona kũhe ciringi 100 ma haice ngari. Anjĩrire atĩrĩrĩ mwĩendagia nĩkĩ? Ngĩmwĩra gũtirĩ mũndũ ũciaragwo akĩruta wĩra wĩra wake wa sex work. Mũndũ nĩ gwĩkora ekaga atĩa? Ekoraga. Rĩu niĩ rĩ nĩndagĩũkire kũndũ kũraihu mũno magũrũ, ndaumire kũrĩa thaa 11 ndakinyaga kũrĩa njikaraga thinacara na nuthu cia hwainĩ. Ndiarĩ na ũndũ ũngĩ. Na rĩu ũrathiĩ wĩkĩrĩte kĩbuto kĩu igũrũ? Kĩbuto kĩu nĩkĩo ũgwĩkĩra Simon, ũgwĩka atĩa? Igũrũ wĩna kĩ? Igũrũ ndĩna burana, nĩ ndigĩirwo burana, no ici ingĩ cia thĩiniĩ ndirĩ ona kĩ. We? Nĩ ũgũthiĩ rũgendo. Ngĩgĩthiĩ ngĩkinya gwakwa thinacara na nuthu. Ciana ciakwa cianyona ciambire kũrĩra tondũ ndathire mangĩita maithori. Ndarora ciana iria ingĩatiga na nĩ gwĩtĩkagia kĩ mũndũ. Ngĩerethera mũtumia wa mburoti akĩnjĩra reke ngwĩre, ĩtĩkagia Ngai peke yake tondũ ithuĩ arata nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa? Tũninanaga. Simon ndathire mũtumia ũcio akĩnjĩra ndũthiĩ thibitarĩ, ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota gũthiĩ thibitarĩ ndirĩ na hinya ndige ndigĩtie. Kũrĩ o hau ndagũa. Waigua rĩu ndĩ ũrĩrĩ. Ngĩthiĩ kũhaica ũrĩrĩ na mũndũ aikaraga thĩ ũguo nengererio maĩ ndagũa. Gũtwarwo kũrĩa nĩ gwethwo nĩ gwethwo ũrĩa ngoro ĩgwĩka atĩa ĩgũ focus ĩhũre. Tondũ ndirĩ maĩ nyuĩte, ndirĩ kĩndũ nyuĩte, woka na barabara ũguo. Ngĩgĩtwarwo thibitarĩ, ngĩambĩrĩria gwetherwo kanyamũ gaka ga kũhũrithia ngoro nĩguo ngoro yambie kũ react. Na kũu nakuo ndaumaga thaa thita cia ũtukũ. Ciana ndienda kũmenya kana nĩ cirĩire kana ti ndĩu tondũ ndikĩrĩ kĩndũ ingĩka atĩa ingĩhota kũmahe. Nĩndaiguire ndĩna ruo rũingĩ mũno na ngĩra Ngai anjenjerie mũtũrĩre. Na ngĩra baba mwaka ũyũ Jehova ndagũthaitha ndũkanareke ngakinyanga taũni ĩrĩkũ atĩ ndathiĩ kwĩyendia nĩguo ciana ciakwa cirĩe. Ngai nĩ akĩiguire, reke njuge nĩ akĩiguire ihoya tondũ Wairimũ ũyũ, Wairimũ ũyũ twĩtĩte gũkũ nĩ aumĩririe. Eyumĩria rĩ, agĩũka agĩtwĩta ithuothe, agĩtũrehera thigũkũ, agĩtwĩra ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ, mũndũ wĩrirĩte kuma kũrĩa rĩ, ũrĩa angĩteithĩ. Nĩ twakenire mũno tondũ nĩ ta gakundi anjoinĩte. Gakundi gaka rĩ, nĩ agĩtwĩra rĩu rĩ, ũrĩa wĩna thĩna ũngĩenda kũigĩrĩrio mwana, tondũ wĩ Simon ndũraga wĩra kũrĩa, ndĩna ndirahota kũigĩrĩria nginya mwana class 1, ĩto ũkĩrigwo wĩra ũcio nĩ wake, ndũrĩ na baida, gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota. Okorwo nĩ ta ngasi warwara, nĩyo ũnyitaga ũgeka atĩa, ũkendia. Ngĩona tarĩ Ngai wamũtũma. Ndakenire mũno na ngĩũria Ngai, okorwo angĩkorwo rĩrĩ nĩrĩo ihoya baba wauga rĩcoke, ndakũhoya Ngai ndũkanareke ngakinyangiria kũgũrũ gũkũ mwaka ũyũ mwerũ. Tũgĩkinjanĩria nake, niĩ ngĩenda kũmenya ũrĩa wekire, agĩka atĩa, akiuma. Nĩ agĩikarire akĩnjĩta gũkũ na akĩnjerethera, akĩnjũria wĩ mũnogu biũ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũnogu, marĩa nyonete na ma challenges marĩa nyonete nĩ manginyĩte kĩ. Mũico. Ũtũraga wĩra o mũthenya, ũngĩtio thaa ici nginya ibuku rĩa 40 rĩ, ndũrĩ. Mwana ta rĩu okorwo nĩ tũikaraga wega na nĩ tuonaga mbia njega, Simon rĩ, nĩ ingĩingĩrĩtie mwana class 1. Ti ũteithio ingĩreka atĩa, ingĩretha. Ngĩmwĩra niĩ wĩra ũcio harĩa ũnginyĩtie na maũndũ marĩa ngereire kũ thaa ici igĩrĩ kabu kaburi, tiga no Ngai gwĩka atĩa, tondũ tarĩu ndagũire nyũmba rĩ, nginya ngoro ndiekaga atĩ ndiahũraga. Rĩu ndauma na kũu kwa mwanake ũcio, nĩwona ngĩona tarĩ tondũ nderagwo nĩ arĩa marĩ thibitarĩ, nginya kĩhũnu ndaitaga, ritho rĩtionekanaga, nginya kĩ magũrũ ndarĩ mũhehu biũ. Nĩwona nĩ ta Ngai wendire kũnjokia thĩ, anjĩre he wĩra ndĩkĩte atĩa na ndigũkua niĩ ndĩ wĩra-inĩ ũyũ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Ngai wĩra wa, tondũ nona ndarĩ mũndũ wa kanitha, koguo no nginya ngarũithio na maũndũ maingĩ, tondũ harĩa tiho harĩ hakwa, harĩa tiho harĩ hakwa. He wĩra ndarutaga kanitha ĩrĩkũ na nona ndatigire bila mpango. No rĩu nĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ, arĩ korwo Saima ũguo niĩ hana ũguo, nyone tu mũndũ angĩnjĩra atĩ reke ngũnyite guoko ngũrute, ngũhe kawĩra gaka kana nĩ ga kũrĩma, nĩ ngũrĩma thaa ici. Ngũrĩma biũ biũ, nyone handũ tũrĩikara na ciana ciakwa, ngakena ndaciona, ngakena ndaciona cioete kabagi cikauma cukuru, ngona mwana ũyũ ndakaingatwo. At least nyume ũkombo-inĩ ũrĩkũ? Kũrĩa. Tondũ challenges iria ci kũrĩa nĩ challenges nditũ mũno. Wĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũkore atumia ũrĩa maũndũ marĩa mekagwo, no maithori ũngĩita. Rĩu ingĩona mũndũ ũngĩnduta ũkombo-inĩ ũrĩa wa sex worker, no ngene mũno. Tondũ na thaa ici no ũthiaga? Nĩ thiaga, no nĩ ndĩrerie ta wiki ĩmwe ndithiĩte, nĩ kũigua ũnginyĩte mũico, tondũ angĩkorwo ndũrahota kũnyingĩrĩria mwana cukuru rĩ, ũkĩrĩ wake, gũtirĩ kĩndũ ũngĩrũgamia gwaku nyũmba rĩ, tondũ wagĩthiĩ na kũu waga gĩa kũrĩa rĩ, ũka ũkanyita kĩrĩa kĩ hakuhĩ na kĩrĩa kĩngĩendeka. Oh, ũkendia. Ũkendia. Na kũringana na thuruma iria cikoragwo kũrĩa rĩ, no advice arĩa tũrutaga nao wĩra kũu, okorwo Ngai amahutia, ũtakwenda kũmenya nĩ wĩra ũrĩkũ, kana nĩ mũritũ kana nĩ kĩ, wĩra ũrĩkũheaga na ũgakorwo na kĩrathimo, tondũ kũringana ta mĩaka ĩyo ndutĩte 16 rĩ, Saimo, ingĩrĩ mbere. Biũ, rĩu ndũrĩ ona kĩndũ. Ndirĩ kĩndũ ona kĩndũ gamĩtie, nginyaga handũ ngaciendia ciothe, ũkambĩrĩria maica fresh. Ngĩkinya haha ta rĩu thaa ici, okorwo nĩ ũrĩ mbia, mwana wakwa angĩrĩ cukuru. No thaa ici ndĩroka yani kwĩrutũrũrwo ũũ tũcie na ũrĩa ũngĩigua rũgano rũrũ rwakwa. Ingĩona mũndũ wa gũcapotĩra ciana ici ciakwa, kana nyone kawĩra karĩa niĩ ndĩrĩthũkũmaga ngeikĩrĩria mbia ciakwa cukuru, ingĩkena mũno na no arathimwo nĩ Ngai. Na Wairimũ onake harĩa arĩ, tondũ nĩwe ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha, Ngai aromũiguĩra tha na atũhe ithuothe hinya wa kũrutũrũra andũ arĩa me taũni. Wateithĩka bandĩ ĩno, ũgateithia ũrĩa ũngĩ, tondũ ũrĩa ti wĩra, nĩ tũkũninĩrwo kũu. Na tũrĩ ciana nyingĩ mũno cia atumia ciĩ kũu, na ti atĩ aingĩ nĩ kĩ, nĩ mathĩna magereire ma kĩhiko. Gũtirĩ mũndũ wendete gũkorwo e kũrĩa, nĩ gwĩkora twĩkaga atĩa, nĩ gwĩkora twĩkoraga. Rĩu niĩ no hoe mũndũ ũngĩona rũgano rũu rwakwa rũmũhutie. Ndĩna mwana ũraingĩra grade 1 na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe Wĩnakĩo. ngũrĩte, no ndũraga wĩra. No wĩra ũyũ ndũrĩ kĩndũ ũrĩhaga, no gũte gũtheri. Nĩguo. Na andũ arĩa mathurumaga atumia a stress, nĩ mere tu tũtithiaga nĩ kwenda. Nĩguo. Nĩ kũrigwo ciana ici nĩ twatigĩrwo, tũngĩka atĩa nacio? Caimo, ndiriũraga mwana. Koguo nyethaga harĩa ingĩhanyũkĩra ciana ici ciĩke atĩa, cituĩke cia kũendiũkĩtika. Ta rĩu ndĩna wĩ grade 9, kwĩ indo arabatarania. Na nĩ ma nĩ ngeretie juu chini ũrĩa ingĩka atĩa, ingĩka. Ona inyuĩ mũkĩte haha tũcie na inyuĩ story, Ngai oro mũrathima na amũkinyanagĩrie wega wake, na mũtikanage hĩndĩ ĩrĩa mwamũhoya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kwaria tiga o macio. Na ta rĩu gĩkundi gĩkĩ tũrajoini, no twende athikĩrĩria ma rutai andũ kũrĩa street. Tũrutei ma tũtithiĩte nĩ kwenda. Wairimũ gĩkundi gĩkĩ enakĩo gĩtwahoya tu ũteithio o kũrĩa ũriuma mwena na mĩena, ona kana nĩ wakĩ kana kĩ. Caimũ, tũtiregete ona tũngĩreherwo wĩra wa kwendagia meroni, nĩ twĩrutĩire thaa ici. Gũtirĩ mũndũ wenda gũcoka street rĩngĩ twĩ sex worker, o ũguo tu. We, thengiũ nĩ gũciara rũgano rwaku, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa andũ mararia ndeto ta ici nĩguo rĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ mũirĩtu hihi mũnini wĩ handũ ahenetio akerwo no ateithĩke na njĩra ĩyo. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩgetha makamenyaga gũtirĩ njĩra mũndũ angĩte, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩteithĩka naguo na njĩra ĩyo. Na njugaga wĩra wa kwĩyendia nĩ wa kwĩyendia. Mũndũ ũrĩa ũrathiĩ harĩa street-inĩ na ũrĩa ũrendia nyũmba kana ũrendia wĩ mĩkawa-inĩ ĩrĩa ya goro, wĩra ũcio nĩ ũmwe, tondũ icio nĩ mbeca cia nĩ mbeca ciumĩte kũndũ kũnene mũno. Nĩ mbia nũme. Nĩ mbia nũme, citirĩ kĩrathimo cingĩkũhe, na gũtirĩ mũndũ warathimĩirwo nĩ Ngai njĩra-inĩ ĩyo atĩ Ngai akiuga we ũgatherema nĩ ũndũ wa kwĩyendia. Nĩ ma. Ũcio nĩ ũndũ mũrege, tondũ nginya ona kaingĩ ũkoraga andũ arĩa maroka kũgũra nĩ athuri, ũguo ũcio nĩ ũtharia. Nĩ ma. Ĩĩ, rĩu ona ũngĩtara maũndũ marĩa marehagwo nĩ ũndũ ta ũcio rĩ, nĩ maũndũ moru nona. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩa ũtarĩ ũrambĩrĩria ũndũ ũcio rĩ, menya gũtirĩ ũndũ ũngĩteithĩka naguo. Nawe ũreka ũndũ ũcio harĩa waiguĩra ndũmĩrĩri ta ĩno, hoya Ngai akũhe ũndũ ũngĩ. Na Ngai Ngai nĩ agũkũhe. Ta rĩu nawe Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega. Amen. Nĩ agũkũhe njĩra ĩngĩ. Hatirĩ bata wa gũkaiguaga when it is too late. Ngwenda ũrore mũndũ ũmwe waneendia ũkũrũ-inĩ wake, ũnjĩre atĩ ũyũ ena maburoti, ũyũ ena kĩ. Gũtirĩ. Gũtirĩ. They don't have. So wĩhoke Ngai. Ngai nĩ aprovidagĩra mũndũ, by the way, tondũ ndakũrehire thĩ ĩno nĩguo ũherithĩke. Ndigũkũhingĩrĩria ũndũ-inĩ o wothe, ngũkwĩra ũheane namba yaku ya thimũ. Mũndũ ũkwenda kũrũgama nawe na njĩra o yothe no arũgame nawe. Heana namba ya thimũ na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa ngĩtagwo Gladys wa Mbũi wa Maina. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0 nĩ 0115 0115 997 ehe ehe 997 025. Cokera rĩngĩ. 0115 997 025. Marĩtwa no aheana. Gladys Wambui Maina. Gladys Wambui Maina. Thank you mũno, Gladys. Na Ngai arokuonekanĩra. Ona inyuĩ oro mũrathima na mũtuĩke wa kuonekanĩrwo, tondũ kũna inyuĩ kũka haha rĩ, nĩma nĩ mawĩra anyu mũtigire. Na nĩ ndakena mũno, na Ngai amũrathime. Asante sana. Ngai akũrathime onawe. Amen. Thank you so much, we love you, tunawapenda. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa umuthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa, uhoro wigie broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ, kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1, ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha, kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno. Ũngĩgũra na wake mũciĩ waku, na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta two bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagie, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru. Nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ. Ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ, 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana. Hũra namba ĩyo ya thimũ, 0724 33 3313. Karibuni sana. Yes, nĩ twamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na twĩ haha twĩ ta kambuni ya Tayari Lands and Housing. Niĩ njĩtagwo Saimo K na ngakĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩno, na ndĩkĩmwĩraga mwatuona handũ ta haha mũkamenya twĩna maũndũ merũ, maũndũ tũmũreheire, maũndũ mega mũno mũno. Ũmũthĩ mũgũnda ũrĩa twĩ naguo nĩ ndĩrona wĩ handũ hega mũno, tondũ ndarora ũguo ndĩrona rami harĩa, na handũ haha ndĩrona he hega mũno mũno mũno. Na kuma rami-inĩ ona kamori nĩ ndakũruta max, tondũ ũranjĩrĩte hau no anga mita anga 400, ici mita 400 haha haha ona nĩ hakinyu merĩ, ĩti hakuhĩ mũno, nĩ hakuhĩ mũno na rami, na nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩu nĩ ngwĩtĩkĩra tũgeithio nĩ kamori na director acoke atũgeithie na atũtarĩrie kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana. Karibu sana. Asanti kamori, geithia eroreri aitũ. Yes. Mwĩroreri wa Saimo K TV, tũmacokerie ngatho Saimo mũno. Ĩĩ, nĩguo. Nyambe ndĩmageithie. Nĩ njũĩ Ngai no amaigĩte wega. Ĩĩ nĩguo. Twarĩ nao January. Ngwĩciria mũgũnda wa mbere twendirie January ta 5 hau, nĩguo twamerire nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra. Ĩĩ nĩguo. Na arĩa matũrũmĩrĩire, Simon, wĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtegũrĩire kĩndũ. Ĩĩ nĩma nĩma. Na Ngai nĩ aratũteithirie mwaka ũcio, nĩ twendia product njega mũno. Mĩgũnda tũkahota kĩrĩa marenda, Ngai agatũteithia tũgacemania nakĩo. Ĩĩ nĩguo. Ndĩkĩmageithie na ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere ũmũthĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Ĩĩ nĩguo. Director nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria, no haha nĩ harĩa twĩna view ya taũni. Ona tũrũgamĩte haha, kũrĩa nĩkuo Kithioko. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Koguo gũkũ nĩ Kithioko phase 4. Director ambe agĩtũtarĩrie, nĩ njũĩ no ndĩrĩcoka haha Saimo K. Nĩguo. Yes. Karibu sana director, gĩgeithie eroreri ũcoke ũtũtarĩrie tũmenye twĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Saimo, andũ aya no kũmageithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ĩĩ nĩguo. O rĩrĩa twĩrĩgaine nginya rĩu, na ningĩ ona makĩria toguo kamori aiga, tũrorete gũtiriha mwaka. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tha cia Ngai, ti ũhoti witũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo na ithuĩ nĩ tũĩ customer aitũ othe o harĩa marĩ, Ĩĩ nĩguo. atĩ Ngai nĩ amaigĩte na akamamenyerera, Ĩĩ nĩguo. Tondũ kuma hĩndĩ ĩyo tũtikĩiguĩte ũru wonekanĩte, Ĩĩ nĩguo. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩguo nĩguo. Rĩu Saimo, tũkoretwo o mĩethere gwetha gwetha gwetha, mũkerwo ũũ, mũkerwo ũũ. Ĩĩ nĩguo. Tũrakoretwo twerwo Saimo, nĩ customers, Ĩĩ nĩguo. Tũrenda twoya twa raithi Nĩguo. ũrĩa mwatwethagĩra. Ĩĩ nĩguo. Tũraguthũkana haha hegwĩtwo kwa Mthosi. Tũramarehera product. Saimo, maracioya na ihenya mũno. Ĩĩ nĩguo. Mũno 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 mũno. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Ĩĩ nĩguo nĩguo. He project tũrakoretwo twendia haha, maraiga tũrenda hau. Ĩĩ nĩguo. Na githĩ toho tũkĩrĩ, Saimo? Noho tũrĩ. Noho tũrĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ tũgĩkoretwo tũkĩng'ang'ana o ta ũrĩa twaigire twĩ at their service. Very true. Kĩndũ kĩrĩa marenda Ĩ, nĩ nĩguo. tũkũng'ang'ana. Rĩmwe nĩ tũremagwo tondũ nĩ iragĩthiĩ igakĩaga. Ĩ, nĩguo. No rĩrĩa cioneka Ĩ, nĩguo. tũkageria mũno makĩria gwĩka atĩa? Kũ make sure Ĩ, nĩguo. tuona product ĩyo. Nĩguo, nĩguo. Rĩu ĩno Saimo rĩ, ona ndĩrĩ na maũndũ maingĩ Ĩ. tondũ o ta ũrĩa ngwĩraga Nĩguo. wĩ harĩa Nairobi wĩ Thĩka, Ĩ, nĩguo. Oya ngari ĩrathiĩ moja kwa moja nginya Mwingi. Ĩ, nĩguo. Ũke nayo ũkore taũni ĩmwe nene mũno ĩtagwo taũni ya Matu. Na Matu. Ndanakwĩra Matu ndigwĩciria gwĩ kĩndũ ĩtarĩ. Gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ. Bengi kira kitu iko huko. Gũtirĩ kĩndũ Matu ĩtarĩ. Wona waima ta kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo taũni ya Matu, Ĩ, nĩguo. rĩu ũmenye nĩ kũrora ũrorete gũkinya. Ĩ, nĩguo. Ũke nginya handũ hetagwo Gĩthioko. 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 Ĩ. Wakinya Gĩthioko taũni, ũgũikũrũkĩrĩra o hanini ũrĩ o rami-inĩ, wambatĩrĩre. Ĩ, nĩguo. Wambatĩrĩra ũkore gacenta ke hau getagwo Mbĩria. Mbĩria. Ĩĩ. Ĩ, nĩguo. Mũgũnda yũ ũcio. Yũ ũcio hau yũ. Nĩguo, nĩguo. Nĩguo haha tũkinyange. Tũkinyangĩte. Rĩu ngũkũria Saimo rĩu rĩ, Ĩhĩ. bara tiwe ĩrĩa. Ĩno ya rami highway. Highway. Garissa Road. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo ĩrĩa. Nĩguo. Ĩyo ti ya kũingĩra. Ĩ, nĩguo. Ĩrĩa ti thitima. Ĩ, nĩguo. Maĩ nĩ ngwĩraga haha twĩna ma Songea. Songea. Ĩ, nĩguo. Ta rĩu ũngĩenda kĩrĩmo kĩnene opposite harĩa he mũndũ wĩna bohũrũ Ehe. no kwaria mũkwaria. Ĩ, nĩguo. Ĩno nĩ kanitha. Ĩ, nĩguo. Ĩrĩa nĩ taũni. Ĩ. Mathukuru, thoko Gĩthioko. Njĩra nĩkĩ kĩngĩgiria ũikare. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria ũikare gũkũ. Ĩ? Gũtirĩ. No wĩgwatirie. Ĩ, na Nĩguo. kana nĩ thaa 6 cia ũtukũ, Ĩ, nĩguo. thaa cigana, Ĩ. gũtirĩ thaa ũtangĩingĩra mũ Ũtangĩingĩra mũciĩ. Ũtangĩingĩra mũciĩ. Ĩ, nĩguo. Koguo Saimo ta ũrĩa tũrera andũ aya, rĩu indo ici nĩ irathiĩ ikĩnyihaga. Ĩ, nĩguo, Na nĩguo. ta haha ona nĩ ũĩ wĩra ũrĩa tũrarutire kũhona. Very true. Koguo tũkamera igĩrĩrai rĩu. Ĩ, nĩguo. Aria na kamori. Nĩguo, Na nĩguo. wakorwo ũtarĩ na kĩndũ kĩu gĩkũigana, ĩka atĩa? Nĩguo. Na haha Saimo hatirĩ ũndũ ũtangĩka. No hakorwo he commercial. Nĩ ũkũiga residential. Ĩ, Ta rĩu nĩ njĩraga andũ aingĩ mũno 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 mũno. Ũka wake ka warehouse haha. Ĩ, nĩguo. Hĩndĩ ya magetha ya mbembe. Ona mbembe icio ndũgatinde atĩ ũgĩetha thoko, aria na kamori. Nĩguo. Ĩ. Mbembe atacai nĩ rori o wiki. Ĩ. Aria na kamori. For real? Yes. Kama uri wa Ona ũngĩ wĩ haha. Ndĩrĩ o haha kama. Rani tũkĩnyonia. Ĩ. Ĩ, o rori wiki. O rori. Nĩguo. Rori tani 17. 7. Aria na kamori. Nĩguo. Koguo rĩ, Ĩ. tukĩra andũ tũragwethera haha ũrĩa ũgwĩka product ĩrĩa ũkũruta hau. Nĩguo. Saimo. Ĩ, nĩguo. Aria na kamori. Very true. Product yothe ĩrĩa ũkũruta hau. Aria na kamori. Nĩguo. Ĩ. Okay. Ĩ, Ĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, Ĩ. koguo tũkamera ũkai. Nĩguo, Na nĩguo. mũndũ ndagetĩkĩre mwaka ũyũ ũthire. Very Kwĩ true. andũ aingĩ metwĩga makona tũrĩa twĩtaga atĩa, tũndũ tũrĩa ũrenda kũhingia. Tũ resolutions, ĩ. Ĩ, tũ resolution twa Ĩ. mwaka mwerũ. Nĩguo. Na nĩ aingĩ mũno mũno maigĩte gũkĩrĩka. Ĩ, nĩguo. Ke kea ona ũngĩaga kũrĩkia rĩ, aria na kamori Steve. Nĩguo. Kamori nĩ ngwaria nawe nĩ ũndũ wa haha. Ĩ, no nginya ũnyitithanĩrie tũigana ũna. Ĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, andũ aitũ me karibu mũno. Nĩguo. Na Ngai amarathime mũno magĩpapas gũka kũigithia na ithuĩ. Amen. Ĩ. Thank you mũno director. Ĩ. Noguo waria nĩ ũhoro wa ma. Handũ haha nĩ handũ hega mũno mũno. Mũndũ ũngĩũria handũ angĩaka. Mũndũ ũngĩũria handũ angĩaka tũnyũmba twa ta rĩu iria nĩ thiti nyũmba cia gũkomborithia ciĩ haha. Yes. Mũndũ ũngĩenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia handũ ha gũikara rami ĩ haha. Na nĩ ndona andũ nĩ makĩte tũmĩciĩ twega mũno haha by the way. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka na ũceto wega mũno mũno mũno. Ona ũngĩũka ũnyitithanie tũya twaku tũna rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Hatirĩ ũndũ. Thitima ciĩ haha, maũndũ mothe me gũkũ. Gĩthioko onayo ĩ haha na nĩ nyonaga ĩna maũndũ maingĩ mũno. So na mwenye haru nĩ gatagatĩ wa Matu na Mwingi. Ĩĩ. Ũguo wĩna taũni igĩrĩ njega nene. So mwĩ karibu sana, reke tũigue Kamori agĩtũhe bei ya handũ haha. Na tondũ nĩ akũhutĩirie nĩ ndĩramenya ti atĩ nĩ bei tũngĩremwo nĩ kũgũra. So Kamori, karibu sana. Nyita karapero gaka rĩu nĩgetha ũmere bei. Ĩĩ, Maũndũ macio mangĩ. Mwĩroreri wa wakwa naniĩ nĩ ndacoka. Ĩĩ nĩguo. Rĩu Saimo rĩ, nĩ mwaka tũrahinga. Very true. Na mũgũnda ũyũ rĩ, intentionally tũrendaga ũkinyie Dithemba. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa tũramahe gĩa thigũkũ. Tondũ Saimo mũgũnda ũyũ ũguo tũrendia, mama ndwagĩrĩire kuma ũguo. Gũtirĩ mũgũnda wĩ rami-inĩ wĩna thogora ũrĩa ngũmagwetera. Tondũ Saimo tũtinĩtie 50 by 100. Nĩguo nĩguo. Tũkamahe na ofa ya thigũkũ na ya kĩanjĩrĩria kĩa mwaka mwerũ. Ĩĩ nĩguo. Ũrĩa ũkũigua ndũmĩrĩri ĩno ateng'ere. Cash nĩ 180,000. 180,000. Ĩĩ. Nĩguo. Title inclusive. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. 180,000 hamwe na title. Ĩĩ. Bei njega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment tugaga ethe 50,000. Nĩguo. Ici ingĩ ebange gĩtiribũ kĩa mĩeri 6 arĩkie kũrĩha 199,000. 199,000. Yes. Wow, nĩ bei njega. Ona ndũnongerera mbeca nyingĩ hau. Aca. Ĩĩ. Ĩĩ. No toguo ndĩrakwĩra ĩno nĩ Christmas offer. Christmas offer. Ĩĩ. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Hau nĩ hega mũno. Koguo mwĩroreri witũ tũhũrĩre thimũ 0715 99 9909. Nake mũndũ ũkwenda gũtũcerera tũrĩ o harĩa Thĩka. Ĩĩ nĩguo. Ngwĩciria ithuĩ nĩ ithuĩ kambuni ĩrĩa ĩtarĩ yathama obici. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndĩmere tũrĩ o harĩa Mco Plaza, tũkoragwo third floor room 302. Ĩĩ nĩguo. Na Simon nĩ ngwendaga gũkũ request andũ aya tũmere rĩu arĩa othe magũrĩte mbere ĩyo maigĩre title. Ĩĩ nĩguo Tondũ nĩguo. title nĩ nyingĩ mũno obici. Ĩĩ nĩguo. Koguo mũndũ ũtarĩ na thirĩ gwitũ na nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha, Ĩĩ nĩguo. reke tũtanathiĩ Christmas moke magĩre title. Ĩĩ nĩguo. Yes. Thank you mũno Mr. Kamori na ngwĩciria nĩ mwaigua hau atĩ kambuni ya Tayari noyo ĩtarĩ yacenjia obici. Na ũngĩkora rĩngĩ kambuni nyingĩ iria citunyaga andũ mĩgũnda maikaraga magĩcenjagia obici na marĩtwa. Gũkũ ihinda rĩu rĩothe no Mco Plaza, Mco Plaza, Mco Plaza na rĩtwa no rĩrĩa. Na handũ haha arata akwa na eroreri akwa ndĩmũcokerere o rĩngĩ nĩ handũ hega mũno. Ona ngwĩciria rĩngĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria wega no aigue hũ cia ngari. Rami ĩ haha nĩ ona ndikuga gũkwendia 180. Ngugaga gũkwendia 250 ta ici tũrendirie haha. Christmas offer. Nĩ Christmas offer. Ũguo rĩ mwĩ karibu sana sana sana. Handũ haha nĩ hega mũno mũno na ndigwĩciria hena ciea nyingĩ. Ũguo we wona video ĩno hũra thimũ no amahe namba ya thimũ 0715 99 99 09 kana ũcere kũu kũrĩa wabici nĩgetha tũtanarũgia mwaka ũkorwo at least nĩ wegwatĩra na kĩndũ gĩaku. Kana ũgĩkorwo wĩna kanyamũ ũngiuga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ gaka ngũkĩrĩha deposit ya 50,000 mĩeri 6 ndĩhe at least by mweri wa 6 ũgakorwo wĩna gataitũ gaku. So mko karibu sana director. Ũkĩmaugĩre ũhoro. Rĩu no gũkiuga Ngai amarathime. Ĩĩ, nĩguo, He nĩguo. kaũndũ ndaigua Kamori ariganĩrwo. Ĩhĩ. No ĩho araigĩte. Araigĩte mũndũ wothe ũkũgũra tũburoti tũtũ Twĩrĩ. twĩrĩ cash. Ĩĩ nĩguo. Kamũtindĩka na ndũrũme ya Christmas. Hey. We, ndũkĩambe ũnengere ndũrũme. We, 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 we. Cash. Oh, cash. Igĩrĩ cash. Ndũrũme. Ũkamũtindĩka na ndũrũme. Rĩu ngwĩka atĩa ngĩenda twĩ 180 igĩrĩ. Ngĩenda mũgũnda na ndũrũme. Ya thigũkũ. Ĩĩ. Kaĩ gũkũ gwĩ kwega atĩa ma? Ĩĩ. Ai, ĩĩ, director ona rĩu nĩ mũngĩani consider tondũ wa rĩrĩ ngĩgũrĩte ta ũrĩa na gũkũ na ithe ndikaigithirie. Tũtingĩakĩendia. Nĩ Kamori. Yaani ũranjĩra maũndũ mothe nĩ Kamori. Ĩĩ? Ah, hau nĩ hega mũno. Hau nĩ hega mũno by the way. Ũguo wagũra mburoti igĩrĩ ndũrũme ya Christmas. That is very nice. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ũguo director nĩ ũndũ wa gũtwĩciria Christmas. God bless you so much. Ngai amũrathime mũno. Na nĩ tũmwendete tondũ mwaka ũcio nĩ mwatũrehe wega mwĩta Tayari na tũkĩte o wega kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. Na nginya ona mwaka ũyũ ũngĩ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ oro ũguo wega. So God bless you so much eroreri aitũ nĩ tũmwendete mũno na mũgĩe na ihinda rĩega. Mũkĩhũre thimũ ĩyo nĩgetha mburoti ici citigagĩthire mwaka ũthire na ndũnagĩa na kĩndũ gĩaku. Asanteni sana. Thank you.